Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete mũno ya Inooro Rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana, na kwĩna heho by the way koroka Nairobi, wĩkĩre gaburana kangĩ na wĩkĩre kangĩ, wĩkĩre tũburana twĩrĩ na kagoti. Kwĩna heho mũno gũkũ Nairobi, kwanja rĩrĩa ya gũitĩka tarĩ tũmaĩ gakahana tarĩ gũcicia. No maũndũ mũthenya kũhana ũguo, no tũgũthiĩ na mbere na wĩra witũ mũthenya wa mũthenya ũratũtwara nginya kũrĩa gwa kambuni ya Fahari Homes. Fahari Homes nĩ endia a mĩgũnda, twĩna CEO wao kana mũnene wa kambuni ĩyo, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ũgwĩtwo Benson Munana. Nyambe ndĩmũnyitage nĩkuona atĩa Munana, ona ndĩ nguhĩri no ngageithie gũtikĩrĩ kũhana atĩa. Karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, Fahari mũhana atĩa? Kũrĩa tũrĩ kwega na thayũ. Yes. Na Ngai no atũmenyereire na agatũrĩithia na tũgacokia ngatho nĩ kũheo mahinda maya. Ona kwena rĩngĩ o haha ũguo ti ũhoro wa kawaida. Karibu. Nĩ kĩrathimo. Tũgacokia ngatho mũno ona makĩria kũrĩ Inooro na Inooro Rũcinĩ na mafans a Inooro Rũcinĩ arĩa matwĩroraga na magatũ support na njĩra nene mũno. Koguo tũrĩ akenu na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Na no mũragĩtindĩka? No tũratindĩka kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na tũugire haha no tũrĩũkaga tũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ tũtiĩtigagĩra tondũ tũrehaga indo njega na indo genuine na nĩkĩo tũtaiguaga hinya gũka haha, no tũrĩũkaga rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩguo. Karibu. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Fahari rĩ, ona tũtarĩ by the mũkoragwo ha gwa Fahari. Na hihi rĩngĩ he mũndũ ũtananyita marĩtwa makwa wega nĩ Benson Munana. Niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO kũrĩa gwa Fahari Homes. Na ha Fahari Homes twĩ harĩa Kamakis Naivas Building, kuma bypass ũgĩthiĩ na Kamakis kana bypass ya Ruai. Wakinya harĩa Naivas ĩrĩ, building ĩyo ĩna Naivas kũu igũrũ, third floor office number T7. Hau nĩ ũgũtũkora na waingĩra kũrĩa mĩtandao-inĩ twĩ kũu ta Fahari Homes Kenya. Waingĩra kũrĩa mwena wa Instagram, Facebook, X, kũu guothe nĩ ũgũtũkora. Waingĩra mwena wa Google www.faharihomes.com. na baito ya thimũ hihi nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria makĩria, na nĩngwenda kũ request erori mũthenya wa ũmũthĩ makona gabuku na karamu nĩgetha magakorwo makĩnoti na baito ya thimũ nĩgetha marete kũhota gũtarĩria mothe haha tũkorwo tũkĩaranĩria kũrĩa mwena wa ofici. Na namba baito ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111. Na nĩ namba hũthũ mũno na ena nginya WhatsApp. Nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũtũma kĩndũ ta pini mafu, the number is available on WhatsApp. Ona ndokaga nĩ kũgeta hau. Tarĩ ngĩhũra na Beno 0704 000 111 rĩ, kareke mũkwanjĩka nayo. Wa mbere kũrĩa ũguo nĩ twambaga kũnyita ũgeni wega. Tugakwĩra karibu sana Fahari Homes na tũgakũria tũngĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũkahota kuona harĩa tũngĩambĩrĩria na ũrĩa tũngĩgũteithĩrĩria na kĩrĩa rĩngĩ ũngĩkorwo ũgĩbatara nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtwara mĩtaratara ĩyo ĩngĩ. Correct. Twaumania hau Bwana Njoroge, nĩ tumaga hau tũgakũhe chance tũgũtũmĩre pin kũrĩa mwena wa WhatsApp. Rĩngĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmenya rĩngĩ location harĩa tũrarĩrĩria nĩkũ, ta harĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa makutano mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakũhe kĩndũ gĩtagwo map nĩ ũndũ wa kũndũ gĩtagwo booking. Maybe kũbuku no tondũ ũrathiĩ mũgũnda rĩ ũkaiga mabu-inĩ rĩ, ningĩ ndakĩya gĩakwa gĩkorwo nĩ kĩrĩkũ. O rĩu rĩu tũraria na thimũ. Rĩu na thimũ tũgakorwo tũkĩdiscuss. Rĩu tũgakuoya virtually na thimũ tũgagũtwara tũgakwĩra nĩ kuma harĩa Thĩka ũthiĩ Keno ũthiĩ Makũyũ ũringe rũĩ rwa Sagana Makutano PI ingĩre mũgũnda. Rĩu ũgakorwo wĩna mbica ya kũrĩa tũrakwenderia nĩkũ. Rĩu mau wanjĩrĩra nĩ thimũ ndoya ndahũra. Tũima hau rĩ nĩ tũkũ encourage ũka nĩgetha tũthiĩ rĩu mũgũnda. Tũkwĩraga ndũkambe gwĩkĩra mbia, ambe ũke tũthiĩ wone kĩrĩa tũrarĩrĩria. Na tuonaga igithia magoka magatiga ngari ciao kũrĩa parking-inĩ gwitũ kũrĩa ofici-inĩ, tũgathiĩ mũgũnda makona mũgũnda magakinya biko, ni tũgagĩthiũrũka kĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo plot identification. Nĩgetha rĩu tũgũtĩki ikinya rĩu rĩngĩ rĩa offer letter na agreement. Ndio ũtitenio na mũndũ ndĩramũnengera. Gũtiritenio na mũndũ aratũnengera. Nĩgetha rĩu tũingĩre mĩtaratara tondũ handũ harĩ na mbia rĩ nĩ hendaga kĩndũ gĩtagwo documentation kana paperwork ya go support atĩ nĩ ũgĩtũhe mbia ici rĩ he kĩndũ tweka atĩa, tondũ ũrĩa wĩ Bwana Njoroge mũgũnda is not a movable good. Mũgũnda ũgũraga na ũkaũtiga o hau. Koguo nĩ kũrĩ paperwork ĩrĩa ĩbatiĩ gũbuatwo, nĩ harĩ offer letter. Offer letter nĩ nyũmũkũhe. Offer letter the very first rĩu tũingĩre mũgũnda na nĩguo encourage aigithia tũgathiĩ na mũthenya wa rũciũ kuoya mbia cia booking cia reservation nĩgetha waingĩre mũgũnda gĩkĩa gĩakwa nĩ gĩkĩ ũtige wake book. Tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo offer letter
kuga nĩ twakuhe offer na nĩ wa accept offer nigetha ruto thikinya gikiro kio kingi ya kwandika kindu gitagwo agreement itondo hena agreement area hena engagement ya mbere na nĩukaga na kuhura thimu exactly na ukaiga we interested yes very true no first contact riu iyo ni first contact na riu ruto mahau uguo riu niho tukuoyaga tugagutwara mugunda riu ndona mugunda wagenia good na ndona ni ukiritie ikiro iria cieho na ni waiganira na ndina mbia ciothe mukuhe offer letter tugukuhe offer letter no ngode na mbia ciothe tugwika atia tukwandika agreement ora offer letter twandikaga tondu offer letter kaiyero tumiandikaga gikiro kia mbere eta accepting that offer nĩ tondũ ũngĩheo kawĩra ũmũthĩ nĩ ũheo kĩndũ gĩtagwo offer letter ũcaine gũkũ gwĩtagwo gũcaina nĩ ndetĩkĩria wĩra no exactly rĩu ĩyo nĩ yakuo ndĩretĩkĩria kũgũra offer letter ĩkoragwo na kĩ offer letter kaingĩ yugaga broti ĩrĩa wagũra kana ũrĩa ũrenda project nĩ ĩrĩkũ mbeca cigana na ũkũrĩha na mĩtaratara ĩrĩkũ rĩngĩ hihi warĩha kĩndũ kĩnini icingĩ ũkũrĩha atĩa kana rĩngĩ ona kwarĩha ciothe andĩkwo warĩha ciothe ĩyo nĩ agreement kana nĩ offer letter ĩyo nĩ offer letter agreement rĩu yũkaga ĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ rĩu mawatho marĩa magaidaga kĩndũ gĩtagwo nĩyo ĩtagwo sale agreement harĩa mwahe agreement rĩu tũkũhe agreement ĩyo nĩyo ĩcommissionagwo nĩ wakiri nĩwe commissioner of oaths nĩwe rĩu ona twagiri rĩu nĩho ĩthiaga commissioner na wakiri igakorwo a legal and abiding document hatareke njũri atirĩrĩ nĩkĩ wĩna kĩo kĩu mũndũ angĩhũra thimũ rĩu nĩgetha agerere mũtaratara ũmũgererie mũtaratara ũcio wa gweta ũmũthĩ njũkĩte na project thaka mũno na tũrabatara andũ 30 arĩa ngakorwo ngĩtwara mũthenya wa makutano rũciũ mere manjie gũkĩhũra thimũ na ndĩmarikani namba ya thimũ nĩ 0704 000 kifogo 7 kifogo 4 kifogo 1 nĩ kũrĩ tũrathi tũtware ũmũthĩ tũrathi mwena wa makutano marĩa ma Mwea kana makutano ma Sagana he mũndũ roria makutano ĩno nĩ harĩ makutano rĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa Keno Marua Road nĩ irathondekwo nĩ iratuĩka dual carriage waima kũrĩa mwena wa Thika ũthiĩte na super highway ũrũge Blue Post ĩmwe kwa ĩmwe o nginya Keno waima Keno ndũkũingĩra bara ya gũthiĩ na Mũrang'a ũgũthiĩ tũrathiĩ na Nyĩrĩ ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Makũyũ ũrũge rũĩ rwa Sagana harĩa tũrũga rũĩ nona handũ hendagio thamaki mũno ũrũge hau hendagio thamaki kambia samaki ũkinye harĩa junction ya gũthiĩ na Mĩrũ na gũthiĩ na Nyĩrĩ wingĩre na bara ya makutano ndigo proceed na Sagana ndigo proceed na Sagana town ũkũingĩra tũrathi na Mwea na he ũndũ harathondekirwo we koguo mũndũ kwenda familiarize wega nĩ ũrĩa mũndũ ara interchange yo he na mũthiũrũrũko mũnene mũno na ngopu nĩ heko nĩ tũkorwo tũkĩona videos icio ũngĩrora nĩho hau nĩ ũkuona mũthiũrũrũko mũnene mũno wĩ hau ũguo makutano nĩguo cio rĩu harĩa nĩho hetagwo makutano nĩho rĩu ũgĩthiĩ na Mĩrũ ũragera haha igũrũ tũgĩthiĩ mũgũnda mũthenya wa rũciũ makwa makĩona rĩu waima hau ũthiĩ nginya handũ hetagwo PI waima PI rĩ ũraingĩ na bara ya gũthiĩ na Karaba ya Rami wathiĩ na bara ya Rami ya gũthiĩ na Karaba rĩ ũrathiĩ o just a few kilometers ũkore handũ hena kĩganda kĩa mĩcumarĩ gũkũ thĩinĩ rĩ gũkũ on the left wĩingĩre ũthiĩ na mũgũnda witũ we only 500 meters from the tarmac mita 500 na arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ makoretwo magĩconfirm ũhoro ũcio atĩ mũgũnda witũ kuma Rami-inĩ ndũrĩ haraihu na nĩ ngwĩraga twethaga indo friendly na clients aitũ kĩndũ mũgũnda ũtarĩ haraihu na Rami tondũ tuonaga clients magĩtwĩra twethere kamũgũnda ũtarĩ haraihu na Rami kamũgũnda red soil na mũtũthondekere kamũgũnda kau wega koguo mũgũnda ũyũ waingĩra nĩ mũgũnda already value added na ngũririkanie ũngĩthiĩ taũni ya makutano nĩ irekĩrwo Rami kũu thĩinĩ mũgũnda ũyũ twĩkĩrĩte electric fence na tũgekĩra gate haha gate ndĩakoretwo ĩgĩkĩrwo video-inĩ ĩyo no rĩu thaa ici nĩtwĩkĩrĩte video nĩ twĩkĩrĩte gate tũgekĩra electric fence na nĩ mũgũnda wĩ kũndũ kwĩna social amenities kwĩna thukuru kwĩna ũgitĩri kwĩna maĩ kwĩna thitima na kwĩna neighbors mekũu tareke ngũrie atĩ mũgũnda ũigana atĩa mũgũnda tũtinangĩtie plot cia 50 by 100 na nĩ 50 by 100 njihũru na njaga ũngĩaka mũciĩ waku wake ciaga ciaku cia ngũkũ kana cia ng'ombe wĩkĩre ka garden gaku ga kũrĩmaga na oho thondeke ka garden ga gũkĩhurũkaga
Treke ngũrie tondu mwandikaga title ini haria 0 hectares mundu amenyaga atia 50 by 100 ni njihuru kana ingithoma kimenye ino ni 50 by 100 kana ni quarter ka whatever uguthoma between 0.042 to 0.045 or 0.042 to around 0.45 nikio na kwandikitwo approximate 0.45 yes iyo ni quarter ya 100 50 by 100 eighth iyo niyo eighth kugo ni mundu angiona title deed yake kana wa munengera mafu ni tondu ngũrie kũmundu kũhũra thimũ umunengere mafu na copy ya title kugo nigetha amenye ni kihuru 50 by 100 kigio koge gatagati ga ekoro ru in hectares 0.42 45 around there ni hectares rugo cia cithia gakoro ni nene kuringana ringi mugunda uria giikarite okay haya kugo ri mugunda ni mbeca cigana mugunda turendi na thogora wa 550,000 ni thogora ni wiraga mundu thogora ona wagweta thogora ri mundu ni anyitaga thogora kamenya ungena mugunda rendi uguo ri he uri ohana neguo na mugunda uyu ndukariganirwo turendia na thogora ucio thogora wa mugunda uyu mugunda ubati uko kiuma 750 kuringana hari ori no ithu tugaga atiriri ka discount karia kanini tuona ri reke tukagayana na muigithia nigetha tutaithike both of us kugo market rate ni kindu 700 no market rate ni kindu 750 no ikore ona ifao ko ni nyenda kwira muigithia ati it is something that uge justify kana ungihota go validate that rate roga value kile market value ni shiringi 700 ni kindu ungikora on the ground na ithu turedia na thogora wa 550 peke yake 550,000 ande marikani namba ya thimu nigetha tukoo tukibuku gite gya guthi muthenya wa rucio no njiro renda andu 30 namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 kwa ndo batenda kuhura thimu menda guthio office nigetha mone atiriri nigetha makuone na mone indo icio hande gwe batenda gutumirwo thimu-ini neguo niona ndauma hako ngethi kore office koguo muigithia wothe ungienda gukorwo tuko tukiaraniria nake nie ndauma haha ndirathi kore office haria Kamakis Naivas building otorera ko ngetarĩria haria office itu iri we haria bypass wingire to rathi na barabara ya Ruai o hanini ndoguthie muno ni ukuona Naivas on your left building yeyo ono gele Soja Fahari Homes gutwara nginya third floor office number T7 haya atiriri tondu tukire ha kuhigagia andu tari mukigura mugura tucio wa makutano niki mwamba kurora wa mbere Njoroge de CEO wa Fahari Homes tondu ni ngithia on the ground ngoragwo de customer number 1 kindu ni tangigura ndigenderia muigithia niki tondu ni responsibility kana ni obligations ihetwo ni aigithia kwamba guthie ground ngona niki giki muigithia endaga 1 ni ukora aigithia ri ni menda handu hena thayo handu hena riera friendly riera riega nginya ona kugigia toguo kwina maandamano handu gutire mundu ungehutia kindu giaku gutire mundu ungikuria kiuria ko ni twamba korwa factor ya riera ria kuri hana atia na meikarira 2 tukarwa kundu kwina andu ti weru tikieni kundu gwakitwo urarora waikia maitho manjarara ndongiona kanyobona kamwe ithu twenda handu hena micii ati no ngigugio umothe ni woka ni wathondeka site house hena neighbor ya hugi atiriri reke njige hurubaro cia kwako goko nigetha ugikorwo na andu mwina okwo uguo wakire ndira gutigira ni kundu kwina thitima kundu kwina mai na kundu kwina uthii wa na mbere nigetha uyuka goko ri ukorwo kigain value for your money tondu ithu twenda gutigirira ati obligation ino tuhetwo ri ni tumihingia uria kwagereire na muigithia ni amenya ati kambuni ino ya Fahari ri ni kambuni ihotaneire na ni kambuni ya muigithia retira kambuni iyo tondu Fahari ni gwitira koguo ni twenda igithia mako magitira wira uria turakorwo tukimarutira haya nijue kuringana hindi ringi tureka kwaria hano ajiri no muthia mugithomaga kira inform nginya biacara no ya migunda itago market study mwa study market ri nikikege ni murona nigetha ona ithu tuthomere oho market ne thia gicenjagia na currently the trend ire nene ikuo muno ri one ni ati atumia makao makigura migunda na njira nene muno muno na ona tariu tugithie mugunda it is something that ugioka ngari ukore like 60-70%
nĩ atumia na ndĩrageria gwĩciria hihi nĩ kĩkĩ gĩkorwo gĩkĩcũngĩrĩrio horo atumia makĩgũra ndaka kũria raizi atĩrĩrĩ, you know, women are better managers of little money. No nini kĩndũ kĩnini nĩ twanangaga mutumia yoka nĩ atigĩrwo ciringi maigana ona ma kũgũra irio nyũmba na kĩnaki correct, no agathiĩ akaingĩra rĩngĩ ta kĩama kana ngumbato, koguo egũthiĩ agathiĩ agakumbata kana akoya kanyamũ kana akona ehithĩre kanyamũ mĩkondoro-inĩ agoka akagũra kĩanda matirenda kũmenyeka by the way nĩ aroka na akaigĩrwo gataitũ atumia nĩ tũramenya ũtũũro mũrari mbere gwĩka rĩu no tũgakiuga atĩrĩrĩ no wega tondũ no menya aciari itũ no kĩrathimo, koguo na tukaigua tu encouraged niĩ na ni mwenyewe ngaigua ndĩ challenged nginya kũigithia nginya niĩ mwenyewe na ona arũme arĩa makoretwo magĩũka ofici gwitũ rĩ aigithia rĩ nĩtũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na maka-admit atĩ ũrakora nĩmba yaku rĩ nĩ mũtumia wĩ mũndũrũme wĩwika exactly, ona magakora rĩrĩ magĩthiĩ mũgũnda rĩ aikarĩte gatagatĩ ka ngari ĩihũire atumia atheri onagoka nĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ kĩnjikare ha ndereba na thuri tũkwara twĩcirie kaũndũ aya nĩ nginya ndĩronire nĩ ona America nĩ maroneka ta mangĩthura mũtumia ona nĩ harorete koguo atumia mena hinya mũingĩ mũno mũno and how so tondũ aikorwo nona kauga gweta gĩa bata mũno na ndĩrĩkĩarĩrĩria rĩngĩ tabarĩinĩ ya mũciĩ nĩ twaragia ũhoro wa mĩciĩ Mondays ũhoro wa atumia they are better managers hĩrĩa mena tũbeca tũnini arũme mona tũbeca tũnini tondũ mũndũ ũrũme ekaga kũgũra kĩndũ kĩa 1,000 one na magana merĩ athiĩ agacikia igũrũ ciothe igathira ona wakora rĩngĩ nĩ aratithia ngĩkaigithia wakora nĩ ahũthĩrire na guoya wa kwanjia niĩ ingĩenda kwĩra mũigithia mũthenya wa ũmũthĩ ndũgakorwo na guoya ĩno kambuni ya Fahari nĩ kambuni stable na nĩ kambuni ina reputation njega na nĩ kambuni ĩkinyĩire ona rĩrĩ ona ũrĩa social kũhanĩte thikũ ici ndiũkana nĩ wonete ũndũ ta ũcio nĩ maũndũ tũrathiĩ nĩ twĩka research atĩ kwĩ andũ kaingĩ ũrakora nĩ mũtumia rĩ nĩ aima kwa mũthuriwe na ndangĩcoka kwao yes koguo akora arenda gwĩbanga ena imwana ci haha imwana igĩrĩ ũkona kanyamũ karĩa nako rĩ aroka na kĩrĩa kĩnini nakĩo tũkararĩria gatwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũririkania mũigithie namba ya thimũ nĩgetha maikare makĩhũra thimũ kũrĩa 0704 000 111 0704 000 kaka tũkaranire gatwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ na mbia ciothe no ndĩ na imwana ci haha na imwana ici rĩ nĩ ndĩrenda ciĩke atĩa rĩngĩ cikegĩra kĩndũ cigĩre kĩndũ agatwĩra atĩrĩrĩ project ĩrĩa mwena yothe ici rĩ ndĩna ngiri ciakwa igana rĩa kĩndũ na ndĩrenda ndĩcirehe nĩgetha twambie gathabarĩ ga kũmagũrĩra kamũgũnda nĩgetha mũgĩthiĩ project ĩyo ĩngĩ rĩ ngakorwo ngĩciria ũhoro wa kĩmwana kĩrĩkũ kĩngĩ tũgathiĩ tũgatwarana akarĩkia tũkamũhe taitũ na surprisingly tũkĩmahe taitũ ũkora nginya nĩ mariganĩrwo nĩ kuoya mbaca oyaga taitũ agathiĩ athiĩte rĩu nĩ tũkorwo tũkĩrigania mũigithia atĩrĩrĩ wariganĩrwo nĩ mbahaca na tũkũheaga kobia nĩ wariganĩrwo nĩ gakobia rĩu ũkona hena gĩkeno kĩu kĩratherũka thĩiniĩ excitement ĩyo na tene nĩwamenya ona taitũ ĩrehenagwo nĩ athuri mũtumia aiguĩte nĩ ekwĩhera mwana wake ena kanyamũ ena gataitũ enako rĩu akaigue so excited ndekũhĩngwo nĩ frame ya mũrango very true koguo gakora nĩ maraigithĩria imwe na imwana ciao na njĩra nene agakorwo tũgĩthiĩ next project atwĩra mwena ũrĩkũ nĩenda kũgũra kĩmwana kĩu kĩngĩ gĩakwa he mũtumia ũrakwĩrorera na ũkorwo nĩ arakenio nĩ project ĩno ya makutano ĩhana ĩraima mbeca cigana na namba ya thimũ na nĩkĩ nakĩo good project ĩno ya makutano nĩ 50 by 100 plots tũramĩta Ushindi Gardens makutano kũrĩa makutano ma Mwea harĩa handũ hegwĩtwo makutano makutano ũthiĩ PI wĩingĩrĩre barabara ya rami ya gũthiĩ na Karaba it's only 500 meters kuma rami-inĩ ĩyo ũngĩthiĩ handũ hena kĩganda kĩa mĩcumarĩ ũrũgamĩre oro hau mwena wa left ona ũrĩa mũgũnda wa Fahari he neighbors megũkwĩra wĩ harĩa nĩ project thĩinĩ wa itũra rĩu rĩothe gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ ya Fahari ĩraiba mbia cigana na tũramĩendia na thogora wa 550,000 na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na mbeca icio ciothe Fahari tuga ithu tutiuga atĩ ũke na threshold atĩ nĩ 300,000 200,000 ngwenda kũ encourage mũigithia ũka na kĩrĩa wĩ nakĩo tũcire tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ngĩtwara andũ kũrĩa mwena wa makutano
rucio thaa 3 twakorwo tugikura guthii kuria mwena wa Makutano na he mundu we along Thika Road barabara iyo kana mundu rauma Naivasha mundu rauma Murang'a ndagicoka na office twakona na pick point along Thika Road Kibo Kenyatta Road Juja tuthie Thika Keno koguo then twina pick points na dema encourage mundu oke na we oke mebangite to tuthia mugunda okaria rise broti kinya handu ginya kambia korero no ni yakwa ona taru ko hende mugunda mwigithia njira ndaigua mwigithia hau adire ndaiga tarekenya nyambe ndio were no koguo dema encourage ga ukawibangite nigetha broti wakenio wakenio tondu kire kina fatana wa bewo ne wa bewe kiatia wigwatire ukenio niguo na ucoke wigwatire nigetha tucoke tugifuata mitaratara yo ingi yothe kugo rucio niguo mugathie tugathie ku muthenya wa rucio mundu angenda ku book kana angenda kwaralia na inyue egwika atia no gutuhurira thimu namba ito ya thimu na ni huthu muno ni 0704 000 111 0704 000 111 ni gukora timu ya magegania muno igukunyita ugeni wega igukaribisha na mukwa mukiaraniria nigetha twarie makiria tondu ha twina ndagika 30 no turi muno gutariria maundu mothe no wikuhura namba yo ito ya thimu 0704 000 111 haya no gotohoro uri andu makenaga ginya mundu ahegagwo ni framework ya title ngudo ne yothe yanyu koragwo na title ithuĩ tutiendagia mugunda wa certificate ithuĩ twendagia migunda ya freehold titled deed na mundu aneagwo arikia warikia kuriha ithuĩ tukorwo tugikunegereria title yaku na undeithĩrĩrie ta go transfer kana rĩngĩ money transfer rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũteithagĩrĩria igithia tũgakorwo tũgĩ-transfer title into your name ona igua he mũigithia rĩuga negerai title akĩrĩha ũguo tũkamwĩra title is a legal document ĩrĩa yumaga gwĩ thirikari na nĩ harĩ procedure ya gũkĩme transfer kuma rĩtwa-inĩ ritũ nginya rĩtwa-inĩ rĩa mũigithia koguo tũgakorwo tũkĩmũthomithia tondũ no ũkorwo ndarĩ ndoĩ process ũrĩa ĩgĩthiaga na tũgakorwo tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ twĩtabari tũkũhea package we do it on behalf koguo nĩ ũndarĩ haici 550 mũkanengera title ĩna rĩtwa rĩakwa rĩu ithuĩ tũkũmĩka arrangement tũtigakwĩra atĩ anga rĩu thiĩ ũgeke maũndũ macio mothe ũgĩthiũrũrũke ofici ciothe ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhang'a title ĩkana rĩtwa rĩaku gũkĩra responsibility yakwa no ĩmwe tu ya gwĩka search yaku no gwĩka search weka search ume hau rĩu nĩgetha tukembia gathabari na mwanengera title bado mukanjira njike search na actually to make sure tũkũhe title tũkwĩraga ũthiĩ wĩke search validate haya andũ arĩa menja wa bũrũri hihi nao mũkomo mabangĩire atĩ tondũ nĩ njũkũrĩ andũ makĩrĩ diaspora maratwĩrorera na nĩ moragia tondũ tene nĩ mararigagwo megũtwara indo mbeca ciao gũtwara mena mbia no nĩ makonetwo mũno aingĩ makaringwo na makenderio rĩera very true yes ke nyambe de macokerie ngatho arĩa mekũrĩa mwena wa diaspora kũrĩa mwena wa Washington, Seattle, Dallas, Germany, UK na kũrĩa Qatar, Dubai nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na tũgacokia ngatho ona harĩ oigithia on behalf ya arĩa me diaspora matwĩroragĩra tũkorwo tũgĩtwara andũ aingĩ mũno arĩa maroka kuona on behalf ya relatives ao rĩngĩ maybe nĩ your brother, your sister, your uncle, your parents me kũrĩa mwena wa diaspora na nĩ atũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ makoragwo makĩmethera property gũkũ kwa fahari nĩ ngwenda kũmahe assurance atĩ we are the best na what we promise is what we deliver na twacokia ngatho mũno kũrĩ andũ a diaspora nĩ arĩa matũnyitagĩra na njĩra nene mũno nĩ tũtigĩrĩire atĩ mũndũ wĩ diaspora nĩ arakorwo akĩheo update ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na harĩa tũkinyanĩtie one namba ĩyo ndagweta ya 0704 000 111 on WhatsApp nĩ ũndũ wa nginya communications ya WhatsApp call WhatsApp messages nigetha okorwo nĩ receipt nĩ ũgũtũmĩrwo hau kana ũtũmĩrwo email-inĩ yaku one waingĩra namba-inĩ ĩrĩa rĩ tũkwaranĩria ũtũhe mũndũ wĩtagwo proxy proxy nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ on behalf of Doka on behalf of Jerry ũrĩa wĩ US ndathiĩ ndona mũgũnda na ndona mũgũnda ũyũ rĩ ũrĩa CEO aratarĩirie nĩguo na nĩ mwega toima hau rĩ ũgakorwo ona tarĩu nyona make video call makamwĩra ndĩ gũkũ na nĩkuo kũ kũrĩa kũrataragĩrio nĩkuo makutano rĩu nĩkuo makutano makaiguithania after that rĩ twagĩthiĩ the paperwork ĩrĩa ndagĩgũtarĩria nĩgetha after that
akorwo agikira mbia directly account-inĩ ya kambuni. Na Wanjiri gutiri mundu uneyo mbia cash Gutire. Ukoragwo ugikira mbia account-inĩ ya kambuni ni undu wa even supporting document ya ukionania there was a transaction nigetha transaction yo tukorwo tukimerifa nginya haria agreement-inĩ. Uhariha system itu nayo ni generate kindu gitagwo receipt iria ne gutumagira notification thimu-inĩ, na ni undu wa ringi aria me diaspora ri ukoraga tumaikageria receipt yo email-inĩ nigetha akorwo agi keep track ya payment yake uri irathie akinyetie ha na atigetie ha. Tareke njoke haria thutha hanini kiria Wanjira mugunda uyu wi makutano ri nikingika naguo tondu na rira riaku rihana atia na neighborhood yaku ihana atia? Neighborhood yaku ni kundu friendly na ni kundu kwina mawira tondu kwina nginya urimi kora no wike nginya your online market. Wendagia irio ciaku online, nyanya, mucere, mboga, ni kundu kwina mieke ya mawira no kuri na nginya takiganda kia misumari ko ni kundu ungithie na wambia toro na wone wira. Ni kundu very fertile na urithia mahiu maku no uthi ugerenda kurithia ngoko ciaku cia layers uyo kugura hau na wige ngoko ciaku. Ni kundu ngiwa atiriri urenda kwehera congestion ya ngoko CBD uthi wake muci waku muhoreru na muci muthaka. Hani handu ingiruta wira Nairobi na nyinuke kana ni kurukura ni raithi ni handu on taru tha ici ngiuma haha ni handu ingithi mugunda na njoke haha we kuma rafle taru hwaini ungiumira wira kindu 11 kindu thina sana nuthu hau ugukorwo wi muci na ni hatike no tiganu na guku kuria tuikaraga guku uiguaga mathaa meri mathiragira jamu-ini riu kuri menye taru barabara yatuikire ndio college wakura uguo ni ndaika na nuthu we mukinyu. Haya watwira mugunda ucio we handu hetagwo makutano ugukinya ki happy eye ukinya PI ukinya PI rege magwita VI kuria magwita VI na kuria magwita PI we hau PI kana VI ri wingire na bara ya guthina karaba ya rami hena bara ya rami wathie nayo ndoguthie muno o hari gukora kiganda kia misumari ona ungiuria ndo nduthi jesi ya haria PI ni jesi njega muno twarangagia nayo umere magutware hau kana magutware nginya mugunda wa fahari megutwara nginya mugunda theinie ku koguo ni mugunda nduri kiriga area yo. Haya mugathie thaa cigana rucio tugakorwo tugithie kuma thaa 3 na tugathie rucine na ni ndu akubook gite ni ngwenda ku encourage mundu waturera muthenya wa mothe atuhurire thimu namba 0704 000 111 0704 000 111. Ndiage heko ndira notice ndino rajira Wanjira mundo ni 550 ni 550 mimi ningikiro kia area kina goro makeria ni kindu mundu angeje gwikara na ni kundu ugiaka wikare muci ni wake immediately kana ndicaragie ni wage wa gutiga thururu ni immediate settlement kwina neighbors na tugacoka mugunda ucio tuka demarcate wega tugekira electric fence na ngeti njaga na tugacoka tukarima barabara cia kuu theinie na ni mugunda already wina nginya irio ko tutirari horo wa mugunda ati urari githaka ni mugunda urari productive na ni mugunda uragethire irio irari njega muno ko ona twathi na igithia kuu urakora turagera kuu bebe-ini tugirora beacon ko mundu na no agure ambe ahande kindu atari areciria gwaka ni ukuhanda na urime no gethe ona teri waku hanatia ni red soil kore kwina teri mutune na hope no na haria video-ini teri ucio ni red soil na farafara ndora ni gwikagia maitho ngona farafara na wana tutemete farafara wega he kindu kindaikia ritho ndona he thukuru ndona hau dina menya niriku hena thukuru hau ugethi gukinya kiganda-ini kiu kia misumari ri ni urakora thukuru ritondiarikana wega no he thukuru hau nene muno ya secondary na ya primary na kwina thukuru nyingi muno tondu na riri na kindu kindacoka no hindi uranjira no ndaikia maitho ngona kuko kundu guku mundu no eke atiri ndona kwina nyanya na mboga na kwina indo ingi nyingi irakura no uthio kombore kana uhande kombore kungi wegikaraga hau ona taru ungi tuge no wagura kia giki ya 50 by 100 uke wake mucie waku ni kundu utarego kwina wira ni uguthio ukombore mugunda urime nyanya urime gitunguru na itunguru nyingi ona taru tukiuma mugunda turugamagia igithia ingi muno magure nyanya na itunguru hau makutano na irakimo ku migunda-ini koguo no uthio kombore mugunda urimage nyanya ciaku ukarima itunguru ciaku ukarima mboga
na wakorwo ringi ugiciendia online kana no gicirehe goko mucii munene wa Nairobi koguo kwina mieke ya mawira kuria ni kundu kwina uturo na no ya ni ndawikaragiririkania muigithia namba ito ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111. Haya, cigo cia kucia mwisho mathaa maitu ni mathira. Ngerekereria no ndeke cia ngani tengeraga muno. Tengeraga muno. Ora digutege ndagika 30 ni ciathira. Ni gucokia ngatho makiria ni kuheo mweke uyu na njuge bwana Njoroge gitumigia tuke haha na kwa gutumana ngoka nie ndi CEO ni ati ni twenda kuhakikishira muigithia ateithue nema we have something genuine na tutiretigira tondu turakirehe indo njaga tutire na guoya guka haha kwi mundu tangitikira guka haha atumanire na no turiukaga ringi na ringi na ringi na ringi na ringi na tutire tumanaga ndiriukaga haha nie mwenyewe koguo ne ngwenda gutariria muigithio guo na ne tukoretwo tugiuka haha kwa ihinda inene muno tugacokia ngatho ni kuheo mweke uyu na kunyitanira mwega na Inoro ni tondu that partnership turacokia ngatho muno ona kuri igithia tugacokia ngatho na haria tukinyite nego tunyitira na njira nene muno na ndema encourage mweyumiria muthenya wa rucio magoka na njira nene muno ningakorwo ngimutwara kuria mwena wa makutano nigetha tutigirire mundu ni agwatira o mundu ni agwatira gafuroti karia rirageria na ni agwatira handu hega handu hena riera riega na handu hena thayo ngerekeria namba ito ya thimu ni ndu wa hi mundu wakorwo ringi oingira mitambo-ini ungikenda guthie muthenya wa rucio makutano namba ito ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 na geithie timu ito ya kuria office timu njega muno rutawira muthaka timu yothe ya Fahari ndamugeithia na mukitungatira aigithia Ngai wa mwero murathima na aramweka wega na nigutumitwo ngeithi ni muthuri murata waku ajiri etagwo Gathogo mwethaga wa bali akahari ndamuona bwana Gathogo ekojete kugeithia muno msalimie sana na thengi muno rawikira guka no guo mwigithagia na no tukenaga ona ndacokia ngatho muno asante tumana mundu gwitwo Benson Munana ni CEO wa company ya wendia wa migunda etagwo Fahari Homes na uma umemerekia murihire kuma riu nitukwanja guthurima maundu megie uhoro wa biru yaku ya thitima biru yaku ya thitima tugukurorera hagwa atia na nginya ya kinyerera gutika biru macini mutugukorwo tukirora mundu gitoka muga kang'etha na mundu gitwo ndereba mukira maundu megie uhoro wa thitima na thogora wa thitima na maundu maria marikiri kuo thini wa sector ya hinya cio tuhuthagira Njoroge wa Girenji ingia gucoka haha ugena weekend njega na iko niguo na kanya ga gucoka haha niguo kugira uhoro